Wauga guko Naikuru ni mwirĩrĩire mathĩna maingĩ mũno. Mũno. Na ndaririkana mĩaka 2 mĩthiru ndonete timu nene mũno ya aini yoka kũmũnyitĩrĩra arĩa angĩ magĩũkana maina indo mamũreheire. Gwathirie atĩ nyingĩ mũgĩcoka mũkĩgwa thĩ. Mũgĩcoka harĩa mwarĩ. Kiumia kimwe kĩhĩtũku nĩguo ceceni ya Kameme TV yamũrĩkire mĩtangĩko ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho David Karanja, ũrĩa ngumo yake ĩkoretwo ĩhwererekeire na njĩra nene o nginyagia kũriganĩra kũrĩa athire. Na thutha wa riboti ĩno rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa gĩthukĩ kĩa David Karanja gũthundũka werũ thutha wa gĩkundi kĩa aini kuma SACCO ya ũrũmwe wa aini bũrũri-inĩ TAMCO SACCO gũcerera Karanja gwake mũciĩ mwena wa Mzee Wanyama Naikuru ya irathĩro. Eno ya gĩbanda gĩkĩ harĩa Karanja akoretwo akĩrutĩra wĩra wa gũtuma iratũ niyo ĩronania ũrĩa mũini ũyũ akoretwo agĩikara mũgarũ na ngumo yake ya hau gabere, na rĩrĩa TAMCO SACCO ĩrekinyirie gũkũ maramba hema haha nĩguo gwĩkĩra wĩira kuona atĩ njata ya Karanja nĩ yatigire gũcangarara. Tũrĩ ngenda mũciari wakwa kĩhinyĩrĩrĩka rĩ ndĩ Nairobi atĩ njikarĩte wega rĩ oguo noguo ndĩraiguire ndauga ndeng'ere twĩna TAMCO SACCO tumũrore tuone ũrĩa hana. Nĩ icera rĩrarĩ na riri mũnene, mũtaranda mũnene wa ngari kiuma na thutha o nginyagia mũciĩ gwa Karanja, nyĩmbo nacio cirakũithio na gũtiga mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgegete. Aini aya nĩ maratugire Karanja na indo itiganĩte hamwe na kũmũthamĩria wĩikaro-inĩ mwerũ na maraheana kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra nĩ egũthiĩ na mbere na wĩini wake. Ndĩreciria niĩ gũkũ ngũikara ũguo thinĩkane kũringana na thĩna ũrĩa ndĩrakorwo naguo. No nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndona nĩ makweri Ngai nĩ aringaga ciama. Niĩ ona hakwa ndireciragia atĩ ihinda ta rĩrĩ no rĩoneke nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa kũhinyĩrĩrĩka kũhũta gũikara ũguo no Ngai arĩ o na hinya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. No na kũrĩ ũguo aini aya nĩ makũmithĩtie andũ arĩa makoretwo makĩnyarira kĩo kĩa mũini ũrĩa matetetie njĩra cia ũngania wa mbeca iria ciumanaga na nyĩmbo. Wagĩrĩire kũina rwĩmbo rũmwe rũtũre rũgũteithĩtie ta ini arĩa angĩ methĩire aingĩ. Mũndũ aina rwĩmbo rũmwe tondũ royalties nĩ nũgamĩrĩre akahota gũtũra. Pesa njoroge. Oho nĩ macokeirie ceceni ya Kameme TV ngatho nĩ kũmemerekia ciĩgiĩ mĩtangĩko ya Karanja. Rĩmwe TV andũ monaga media tarĩ o kũrehe o maũru no rĩmwe nĩ rehaga ũndũ wa mũndũ nĩguo andũ mamenye na thĩna tondũ tũtirangĩramenyire rĩngĩ ona angĩronire ũru gũkũ tũtoĩ. No nĩ ũndũ wa Kameme TV rĩ nĩkĩo twĩ gũkũ gwa Karanja na nĩ tũkũhoya Ngai atĩ mũtũrĩre wa Karanja ndũkũ-remain the same. Nĩ ũtugi ũronekana kwanjĩrĩria thabarĩ ya gũcenjia mũtũrĩre wa Karanja rĩu maitho mothe makĩerekerio harĩ ũkinyanĩria wa ciĩranĩro ici. Ũhoro wa gũtigagwo marori igũrũ ithuĩ twanoga na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Na ũhoro ũcio wa gũkaga mathiko na helicopter na gũkaga mathiko na makari banene ũkaita rĩu Karanja na thĩna nĩ tũmũmenyete nĩ mũtũkuaga wana mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mzee Wanyama Naikuru ya irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Ithuĩ nĩ tũiguaga nĩ twateithirio no na gũteithio kũrĩa gwateithanirio tũtiakuonire. Andũ nĩ matwendire tondũ kinya andũ a thĩ cia nanja nĩ maigaga nĩ matũteithirie no gũtũteithi gwitũ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tuonire ona tũtirĩ kĩndũ tũhana tondũ andũ nĩ mokĩte aingĩ piũ ona itũra rĩrĩa tũikaraga mangĩigua tũtirĩ kĩndũ no mamakire marigwo tondũ andũ nĩ merutĩire na magĩtũhe indo ciathire kũ. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tuonire tiga nyũmba ĩyo mũthuri ekwaragia ũhoro wayo yakirwo ĩkĩmomoka. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tuonire. Ithuĩ tũikaraga ũguo twĩhokete twetereire Jehova. Tũtionire kĩndũ ona okorwo nĩ ciaheanirwo no tũtionire kĩndũ twaikarire ũguo. Tũtirĩ kĩndũ tũrĩ. We gũtirĩ kĩndũ wagunĩkire kumana na mbeca icio? Hatirĩ kĩndũ ndonire. Hatirĩ ona kĩndũ ndonire niĩ. Niĩ ona indo iria ndonire nĩ ici metha ici ngũrũ itĩ ici ngũrũ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndonire. Icio no cio ciagĩũkire ngakĩrigwo mũndũ no arute indo gwake nyũmba akũrehere indo ciake ngũrũ we
handu ha kugurira indo njeru agakurehera indo nguru we akoya mbeca icio agathi kugura indo ingi ciake no tukiugaga ithu tutiri undu tukuga tondu Jehova niwe wina ciugo cia muico Jehova niwe uyu uria gwathire no ithu tutiri kindu tuonire kinya ikombe indo nderagwo ngugurirwo ndionire ndire tutiri kindu tuonire ithuĩ tuikaraga gũkũ ũguo kũhacũra tu twetereire Jehova. Mbeca ici ikĩrutwo rĩ inyuĩ nĩ mweragwo tuonete kĩmanjĩka gĩkĩ na tũrenda gwĩka ũũ? Aca we athiaga Nairobi we nĩ gwĩtwo etagwo Nairobi nĩ Eva Maina na Annie Maina. Ngwenda tumenye mutumia wi haha naka wa kuma kuria Naikuru uyu niwe waonire rugano ruru na aruo no mundu ni ari destiny connector wake uyu niwe wathinikiria githinika na agituma nginya aini mamenye uhoro wa Karanja David. Wi mwega? Ndi mwega muno Karangu. Ndu kageithie murori no gitutaririe wega wamenyire uhoro uyu atia? Okay. Njĩtagwo Annie Maina, njikaraga Naikuru kana Rift Valley, na wa mbere ngũcokeria Ngai ngatho tondu Ngai niwe wahutirie Kameme akihutia wa ng'ombe nigetha mathie ma highlights uhoro uyu. Niĩ ndakomete gwakwa gĩtĩ-inĩ na ndakoretwo ndeharĩrĩria gũthie mathiko ma mũini wakuĩte akĩheo mwana. Rĩrĩa ndonire ũhoro ũcio Kameme-inĩ rĩ nĩ ndacokirio ngĩhingũra ngurubu citũ cia ini ngĩona mũini wĩtagwo Turakadero Njoroge wa Eldoret aikĩtie kabica ga Karanja agacoka akandĩka atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩteithia mũini ũyũ. So nĩ twathire mathiko twĩna director wa Rift Valley region wa MCSK wĩtagwo Paul Maina Mwangi, tũgĩcoka na mũini ũngĩ wĩtagwo wa Mũkami tũgĩthi mathiko na twauma mathiko ngĩra director atĩrĩrĩ no tũthiĩ tũrore Karanja nake ndakararirie. Tukioya ngari tugithie gucaria Karanja. Twathiĩ rĩ nĩ twakorire Karanja harĩa atumagira iratũ na nirake njuge hakwa ndikani undu ndi mutumia kana niki undu ucio nie ni wahutirie muno ndarora Karanja na wini wake na ngumo yake tondu ngwiciria Karanja ni akĩina ndari kindu primary either class 6 ndingĩririkana wega no ndari kindu class 6 class 5 kuringana harĩa arauga inĩire na ni undu ucio ni wahutirie muno na akiaria rĩ ngĩanjia kuoya video director agĩthonga makĩaria nake ngĩoya video na ningĩ na mũndũ warĩ hau ngĩaria na Karanja ngĩoya video nĩ ndaikĩire aini aingĩ muno arĩa njũĩ arĩa itekũgweta marĩtwa aini arĩa ndonaga no mateithie Karanja na ndaikia rĩ mundu wahurire Njoroge wa Ndũndũri Njoroge wa Ndũndũri akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ani mundu ucio kĩrĩa kwenda rĩ nĩ kũhũna na akechia mani akĩnjĩra Ani oro tondu nĩ wa ũnjikĩria nĩ ngũyana naguo na nĩ ngũteithia mũini ũrĩkũ nĩ ngũteithia mũini ũcio twĩna kĩama gitũ gĩa Tamko Sacco. Niĩ nĩ ndacokire ngurubu-inĩ itũ ya aini rĩ mũini ũcio wĩtagwo Njoroge wa Turakadero akiuga katũtangĩcanga kĩndũ ngĩanjia gũcangithia he mũini twacangagĩra hĩndĩ ĩyo ngĩmera tũtingĩnyitanĩria twambe tũrĩkie ũndũ ũyũ tũkĩanjia gũcanga twĩ hamwe wa merĩ wa matatũ wa igana na tũrathimirwo kĩndũ kĩmwe tũgĩkinyia 10,000 ciringi 100 tukiuga tũgũthi kũmwĩkĩra shopping na inya Naikuru nake chairman agĩkorwo nake nĩ arebanga wa Tamko Sacco na gũkũ Nairobi so tũgĩcamania ithuothe handũ hetagwo junction ya Pipeline tukiara Mũrorongo twerekeire Mzee wa Nyama nireke ngwĩre Karangu na Ngai akũrathime nĩ wĩra ũcio rutaga ti andũ ingĩ marutaga wĩra ta ũcio Ngai arokũrathima na wĩhokeku Ngai tu akũrathime na atũrie online TV yaku na gũtware kũraihu thaa icio ihũrĩtwo nĩcio rĩ were wĩna thata icio cia tabitha ũgũtũhunjagĩria no we nĩwe tabitha Ngai akũrathime reke njuge twakinya mũciĩ twĩnjanie ndonaga nĩ sawa tondu nyumba ya ndoro nani ndanamĩikara no nĩ gwagĩkinyire handũ chairman wa Tamko Sacco akĩnjĩra tũngiuga kĩng'ang'a-inĩ tũngĩmũne kĩng'ang'a-inĩ mbeca rĩ no athumbũrwo nginya nĩ akora koguo tũingĩre nyũmba nĩgetha 10,000 rĩ tũne Karanja nĩgetha meke shopping
Tũingĩra nyũmba tũingĩrire na Betty Bayo na chairman na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Maiko na chairman wa Rift Valley wa MCSK Paul Maina Mwangi kana Maina wa Wanjiku. Nira kengwire tũingĩra. Kengwire waingĩra nyũmba no ũrĩrire. Kanyitĩra nĩ korona nako. Urona utarora iguru. Ino ni thitima brother. Ndio ndo akinya mungu akaiga ati ateithio uria ngai angikiuga. Kanyi muico horo. Kanyitĩra ngitara kanyitĩra rĩtathigara ndogo ĩkorwo ĩhana ithiega gũthũkia mahũri. Ngicoka ngirora nyũmba ngiona nĩ mĩtũngi maraikarĩra na rĩtwa rĩake inene gũkoma marakoma thĩ. Ni ũndũ ũcio reke njuge nĩ wahutirie na ũkĩhutia arĩa othe twarĩ nao ũndũ ũcio ũkĩhutia tu biũ kabisa. Na ngirora ona ni Karanja rĩu nĩ ta mũciari wakwa na mũtumia wake ngĩtua rĩu nĩ mami na baba marakoma kĩ marakoma thĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkĩhutia mũno na chairman kĩũria kĩrĩa orire chairman wa Tamkura kenjuge nĩ arĩ tha rĩngĩ angĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ aini angĩ nĩo mambire kuona ũndũ ũyũ ni Maina nĩo mambire kuona na Maina wa Wanjiku no reke njuge ũrĩa chairman wa Tamko na ti kũmũgana chairman wa Tamko Eva Maina kando na ithuĩ ta Tamko Sacco nĩ tũnyitĩrĩire to bado ndĩ member wa Tamko Sacco hetha nake akoragwo nacio citarĩ na andũ aingĩ arora rĩ akĩngeririe maithori akĩũria Karanja atĩrĩrĩ no ende kũhama mũtumia wake aririe ihenya akiuga atĩrĩrĩ wui ona mũngĩtwĩra tũhame tha ici rĩ no kwama tũngĩhama. Na ũhoro wa mũtumia wa Karanja na ndaiguĩte kũmũinĩra rwĩmbo kũmwĩra nĩ mũtumia ngatha. Mũtumia wa Karanja nĩ atumia arĩa metagwo ngatha na korwo atumia tha ici arĩa marahika tha ici rĩ no mahote gũkobia mũtumia wa Karanja na arĩa angĩ tondũ atumia aingĩ muthuri ekuona thĩna nĩ kũmũtiga mamũtigaga no mũtumia wa Karanja ndaigana gũtiga mũthuri wake. Makoma thĩ mathire magĩkoma nake thĩ makĩrĩo nĩ rwage me hamwe makĩrarĩra tondũ Karanja nĩ atwĩrire atĩ mweri to mwe thikũ 30 rĩ mationaga gĩa kũrĩa no nĩ monaga irio rita rĩmwe kanyamũ kanini na nĩ mararĩrire thikũ 3 matarĩ kĩndũ mararĩa. Na harĩa mondeire irio mũtumia wa Karanja augire atĩrĩ ndano ngunderu ndangĩhota kũrĩa irio ũrĩa tũrarĩa tũreke twarĩe o kahora nginya nda ĩmenyere. Ona Karanja tha ici tũraria nawe ndũngĩmwĩkĩra irio gĩthani kana ũmũne nyama arĩ ihenya tondũ nda yake nda cio nĩ ciakunderete nĩ ũndũ wa kũraragĩra. Na ũndũ ũcio ũkĩhutia niĩ mũno na niĩ no njuge mũndũ wothe yani no Karango no nawe nĩ njũĩ nĩ ũraigua wega nĩ kuona Saturday ũngĩrora mbica cia Karanja ona ngwĩciria mũthenya ũmwe rĩ nĩ ũkwenda ũkamekĩrĩra mbica cia Karanja ciothe kuma harĩa gĩtuma iratũ kuma nyũmba na harĩa Ngai amũkinyĩtie tha ici. Chairman wa Tamko anjĩrire atĩrĩ mauga nĩ mekwenda kũhama ndarũga kũmwe makandekera tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrani affect mũno. Chairman wa Tamko anjĩrire mauga nĩ mekwenda kũhama akĩnjĩra ani to nginya ũthiĩ kanitha nĩgetha Ngai akũrathime. Rũciũ ĩtĩkĩra gũtĩra kanitha ũgacaria nyũmba. Niĩ ngĩtĩra kanitha na ngĩthiĩ gũcaria nyũmba. Sunday twacemania Saturday niĩ kuma Saturday nginya thaa ici ndirĩ ndeka ũndũ wakwa. Ona gwakwa ndandĩkire mũndũ aruge ndigathũkie tondũ no nginya ũhunjie Jerusalemu werekeire Judea. Gwakwa gũtirĩ handũ bacanĩtie ciana ciakwa cingĩruta ũira kana mũthuri wakwa ndigĩte gwakwa bado gwĩ sawa na nĩ ndĩracugurikĩra Karanja. Ngĩthiĩ ngĩũrũra na ngĩcaria nyũmba. Ndacaria nyũmba rĩ Karanja ndarĩ kuo athiĩte kũgĩra nguo ciake tondũ nyũmba yao kĩrĩa mahotire kũhama nakĩo nĩ nguo tũkuo tũnini gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩahamire nakĩo. Karanja kuona ũrĩrĩ tu na nyũmba bado yarĩ empty tũtiekĩrĩte indo rĩ ũrĩrĩ na kameko rĩ augire ũi Ngai mena mũtumia wake ũmũthĩ tũgũkoma ũrĩrĩ. Na the following day Monday nyingĩ ngĩrwo nĩ chairman bado ndũkũruta wĩra ũngĩ thiĩ make sure nyũmba ĩyo nĩ yagĩa carpet nĩ yagĩa gĩtĩ nĩ yagĩa curtains
noguo niguo ndekire ngioya mutumia tugithi shopping ya nguo ciake tugithi supermarket tukigura irio tugithi thoko tukigura indo ciothe na Karanja riria okire tondu ndetire mundu athambie nyumba na mibange matari kuo ri aingira ri augire Ngai ani guku ni gwakwa ngimura ni gwaku oruraga agathie bedroom agathie riko agathie sitting akaga gwitikia ni gwake reke njuge andu aria macangire kuma muthenya uria wa mbere ri riria mona Karanja ena gakuo kega na mutumia gakuo kega ri na makona ena nyumba no ngoro no ya gukombora ri ngwiciria ni marona ati ciugo iria ciamani Eva mainaririe haria ri ti cia maheni tondu ciamani ni kuga ugire na kanua na wenda ngikihota maundu mothe akiuga ni tukumuhamia haha ni tukumake sure ni aria na ni anyua na ni ehumba wega na ni agia handu hake nake Ngai akona wendi wa ciamani wa Tamko Sacco akahingo agakurehe tawe karango ukahutio ni ndeto ici ukaheana platform teno ni andu aingi muno mangihota gucangithiria Karanja no aingi matingitikira no we ni witikirite ukahinga maundu maku ugaikara thi hau ugatiga family yaku oka kumucangithiria ugaikara heho-ini mwathi ya Nairobi riu uguo ni ora tiga ni harambe ndathire na mbeca cioirwo ni Eva Maina na Ani Maina nio monganiri mbeca hindi yo niguo ndathire ni ndire kindu ndonire no na ndio niki kianeheanirwo kuu harambe yo ndire kindu ndonire twacokire oro uguo tutiri kindu ithuĩ tuonire magiturihira nyumba mweri umwe hindi yo ningi ya harambe tugiikara uguo kuma hindi yo tuturaga uguo na mathina tutiri kindu tuonire ithuĩ wina mama gutiri kindu monire ndina ma mbere ya Ngai tondu riu ri ona ti kwirwo ona muturire uyu twinaguo ti githeru andu monete kanyamu ri no tuikare tuikarite tutingiikara uyu tuikarite ithuĩ tutiri kindu tuonire no ni tugikiraga twetereire Jehova tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi niwe twihokaga tukamweterera wauga ati wonaga to guteithio gwacokire gugithia ati ukiaga guteithio wekire atiriri ni ndahothirwo mbeca ni andu tondu media ndiakigire ndina thina na ndima ndari na thina tondu ndatumaga iratu ni undu wa gwetha mugate ndire nyau nake wangari timbea ni mururi wa muini Karanja David uria waingirire wini-ini mwaka-ini wa 1989 kuria anyitirwo guoko ni aini ta mutigaire John Disho na Joseph Wamube thutha wa kurugama ciande-ini cia aini aria mari mbere yake Karanja niahotire kuina na kurekereria nyimbo ciake ingi kihiri ta mbeca ndiri kinanda ndingiriganirwo baba ndoigate gitumia giki iria ciambatiririe njata yake bururi-ini ndathire gwi Disho uguo ndaimire gwitu na niho ndaindirie rwimbo ati ndirageria kuruta wira ndarina ndingihota ndainamirira ngona mbica yaku mbere yakwa ngareme ni wira ngathuka mutwe ngarekia icembe niguo riu ndaingia kwina rwimbo ru gutunga mami tuketania nake tondu ndegire kurima na ni arenda nime no kuina ndiraina niguo ndorire ngithi kwa John Disho mutigaire wetagwo John Disho niguo ndathire kuriwe ngenje guikara kuu kwao na niho twaranire na Wamube tukirana ati tuide o mundu aide side imwe ya record tondu record ciinagwo naona thengia wa ngumo nene ya nyimbo ciake uturo wa Karanja nduigana kugacira kuria takoretwo akirekereria nyimbo na muturire wake ukoretwo uri wa mitangiko ndoire moko na iguru ngiuga ona wini no ndoikirie moko angikorwo mundu urikoragwo uraina ugakenia andu nyimbo njega uguo ugateithio ni Ngai ukamainira ndogakorwo wina thina mwingi gukira andu aria angi ni thutha wa wini kuhwererekera na kiroto giake kugia na njiriri Karanja athameire mwena wa Mzee wa Nyama kaunti ya Naikuru kuria we na mutumia wake makoretwo mari akombori a nyumba ino ya ndoro kwa ihinda ria miaka 3 riu bica ya nja na thiini wa nyumba ino iri kionereria kia moritu ma muturire mauria Karanja akoretwo akigerera
kangerera nduka-inĩ. Ngita yake ngũbia o ũndũ ũmwe na mũrũri irĩ imwe wa indo iria itigarĩte harĩ kũmũririkania ũini wake. Okorwo nĩ ndaci twathiaga tene, wathiĩ ndaci ũkainũka ũtarĩ kĩndũ, waina ũkaga kĩndũ. Haya ndiĩ ngĩona kaba nyambe ndĩwĩrorere, ona mweri wenja nĩwĩroragĩrwo. Mbere biũ ithuĩ nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ tondũ ithuĩ gũkũ ona kũrĩa gũkoragwo arĩ bahati, tũtikoragwo na kĩndũ gĩa kũrĩa. Na tondũ kwĩragwo njamba ĩtũragio nĩ matanya, Karanja akoretwo akĩyũmia na njĩra ya gwĩkuruhania na mawĩra ma ũkui wa bodaboda na ũtumi wa iratũ barabara-inĩ nene ya kuma Pipeline gũthiĩ Elementaita. Mwanake akorwo ndũrĩ ona tendi, wĩthũe mũtwe wanogothiũ gakome, tiga kũnogo kiuga I love you, wĩhohoro wanogothiĩ kũrĩa gũthiĩ. Kũhoererekera kwa ũini wake nĩ gũcũngĩrĩirie ngumo yake mũingĩ-inĩ gũcoka na thĩ, amu ti aingĩ mamũkũranaga arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya. Mũya ikaĩkoragwo kaĩ ũramenyeka atĩ ũcio nake akũmenya kaĩ mũndũ ũkoragwo ũrĩ wa gũkũ. Rĩu no ndacoke kũmenya thutha ũcio atĩ nĩ mũini. Aigua andũ makiuga ũcio nĩ atũraga, ona ndanaria na mũndũ akanjua ũcio rĩ gwĩtwo Karanja nĩ atũraga na nĩ tũraria nake. Ona kũrĩ ũguo, Karanja arauga akoretwo arĩ mũndũ mũkenu rĩrĩa ekũigua nyĩmbo ciake gĩthaka redio-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũhe nyota wa gũcokereria wĩini-inĩ, ona gũtuĩka ndarĩ kĩndũ angĩrahĩra onete kumana na wĩini wake. Na nĩ ndĩharĩirie Ngai angĩndeithia nyone mbeca, nĩngũmarekeria nyĩmbo ingĩ iria ndungĩte ihinda-inĩ rĩu rĩothe, tondũ no ndĩratungaga nyĩmbo, nĩngũmainĩra nyĩmbo. Hoya andũ a endi mugaga mwaga matũteithie matũrore na njĩra, tondũ gũkũ mathĩna nĩ maingĩ, tũtikoragwo twĩ mbere, tũtirĩ thutha, tũikaraga oro ũguo. Twĩna wendi ũndũ ũngĩ nyendaga mĩrĩ. Ũkunyi wa ngita na ũnyoroku wa mũrũri nĩ ũndũ ũrĩa thĩinĩ wa Karanja, rĩu we na mũtumia wake magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo acoke wĩini-inĩ. Kwĩragwo ngumo ndĩigana mwene na nyota wa Karanja ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũcokereria wĩini-inĩ, amu mũrũri na ndũmĩrĩri arĩ nacio. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mzee wa Nyama na Ikuru ya Irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Tũbia tũrĩa ndakĩheirwo nĩ andũ, nĩ ndathire gwakĩrwo na gũkũ Thubiri kũrĩa ndaheirwo kĩani Maondo Land, nĩ maheire buroti. No nĩ kwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno, tondũ thutha wa rũgano rũrũ gũkorwo rũtrendete mũno social media, rũgatrend mũno kũrĩa gwa Kameme TV, na ngona inbox nyingĩ mũno cia andũ makĩnjwĩra Karango tũrehere Karanja David, tũrehere Karanja David, na Karanja ũrĩa mũranjĩtagia niĩ ndĩmũrehire haha. Rĩu niĩ thirĩ wanyu tũtirĩ, rĩu nĩ wega niĩ ndakũmera ma, rĩu gũtirĩ mũndũ ũkanyandĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ tũrehere Karanja David, tondũ ũrĩa mwanjĩraga ndĩmũrehere nĩ ndeka atĩa, nĩ ndamũrehe. No njokerie Ngai witũ ngatho mũno, tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Maono Lands Limited. Maono Lands Limited hĩndĩ ĩrĩa maraiguire atĩ Karanja ona kĩrĩa kĩramũthĩnia nĩ handũ nginya angĩaka. Andũ aya marerutĩra mũno na maratũhũrĩra thimũ, twĩna chairman marauga Karangu teithiai mũndũ ũcio. Ithuĩ nĩ harĩa egwaka na ithuĩ mũgĩte matithi, na rĩu tondũ Ngai nĩaringĩte kĩama, ũmũthĩ andũ a Maono twĩnao haha, ndĩrona mena bahasha ya kuma kũrĩa kwa Maono Lands Limited, nĩ magũtwĩra nĩkĩĩ moka nakĩ. Ndaheo buroti rĩ, rĩrĩa nyũmba yatuĩkire nĩ ĩrakwo rĩ, mbire ciahũthirwo nĩ andũ rĩ, yakwo ningĩ ndionete gwathire gĩtuĩka ningĩ ndĩraharagana nĩ yagwa ũhoro ũcio wĩkinya hau. Rĩu niĩ ndatigirwo na thĩna wakwa oro ũguo. Mbeca ciothe ciathire mwako-inĩ? Mbeca icio rĩ cioyagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Eva Maina wa Tamko Sacco. Ũcio nĩwe wehokeirwo oe mbeca. Rĩu oya mbeca nĩwe watuĩka nĩwe ũraka. Rĩu mbia ciothe ciathiaga kũrĩ ũ? Kwĩ Maina nĩgetha akithie nyũmba. Rĩu Maina nĩwe wakorwo na mbeca nĩgetha akithie. Aka rĩ aharagana rĩ ũhoro wakingire ha? Wakingire hau. Niĩ ngĩtigwo na thĩna wakwa. Rĩrĩ njũrie baba. Mbia ciatũmagwo direct kũrĩ we kana ciokaga mwena waku? Ona cioka kũrĩ niĩ,
cioka ngacoka ngamunengere nigetha ngiakithie nyumba tondu uratuikire niwe gwakithia nyumba tondu anjiraga riu ri ona ungituika yo guikara na mbia imwe na ici ingĩ iroka na gũkũ atigũka wega eke niĩ njikare na mbeca nĩgetha njakithie nyũmba ngakĩmũnengere mbeca oguo tũmaiyũkĩre mũndũ ena kĩo na ndamwĩra rĩu tũtigĩtie andũ 40 matũme ngiri kana andũ 80 matũme 500 niĩ ndatũmagĩrwo gacoka ngamũikĩria nĩgetha akithie nyũmba no kĩrora wona ta ciarĩ mbeca cigana ciarĩ mbeca nyingĩ itiagĩte gũkinya o mirioni 2 ngĩciria no nĩngakinyire mirioni 2 andũ nĩmatũmĩte mbeca nyingĩ na kumana na hau he kĩndũ wonire harĩ mirioni icio 2 niĩ ndirĩ kĩndũ ndonire tondũ nĩcio ciagĩtuĩka nĩcio iraka nyũmba na ndingĩakĩoire kĩndũ nĩgetha ndigatuĩke niĩ ndagiria nyũmba yakwa niĩ ndaikarire ũguo na thĩna wakwa niĩ ndionire mbeca na kũu nyũmba yakagwo-ĩ wanathiĩ ũkona ũrĩa ĩrakwo nĩndathiaga tondũ ona hĩndĩ ĩyo yatharũka nĩndathire na ngĩthiĩ ngĩkĩona ũrĩa yakĩgwĩte nĩma nĩ yakĩgwĩte yagũire rũthingo rũgima rũkagwa thĩ nĩndathiaga na ngakĩona ti rita rĩmwe nĩndathiaga na gĩtũmi gĩa kũgwa werirwo nĩ kĩrĩkũ niĩ ndaiguĩte gũthario yathario na kũu nĩa na rĩu tondũ niĩ ndakoraga ĩ thĩ rĩ niĩ ndiatindire ngĩkinyĩra nĩ amatharia kana nĩ atĩa gwathiĩ na tondũ nĩ yagwa rĩ ngĩkiuga nĩ sawa rĩu ndeyĩraga atĩ yagwa rĩ ngũcoka ningĩ ndĩgĩakĩrwo ĩngĩ ona ũmũthĩ ndikĩrĩ ndakĩona ũhoro wa nyũmba ũkĩario niĩ ndaikarire ũguo ndirĩ nyũmba no mburoti ĩkĩrĩ oro hau no niĩ ndirĩ nyũmba koguo kuma kwerwo nĩ wakĩrwo nyũmba tondũ ithuĩ tũgũkaga gũkũ baithuĩ tũgwĩciragia tũka gwaku no twakinya twakora maũndũ nĩ tofauti tondũ tũgwĩciragia tũrathiĩ harĩa tũgaga no nyũmba nĩ yakĩrwo aca niĩ ũhoro wathire ũguo niĩ ndũraga mburoti ona ta njikarĩte nĩ mũndũ ũranjiguĩire tha anjĩra njoke ndĩmũikarire kanyũmba gaka ndũraga mburoti ndĩraikaraga mburoti kũrĩa ndatigirwo nginya kibikibi yakwa yatahĩirwo kũu ĩrĩa nĩ waigua ndarĩ na kibikibi tondũ hakinyire handũ hangĩ gũgĩtuĩka mbia ici nĩcingĩhire mũno ngĩrwo nĩ mwene nyũmba rehe kibikibi ũige harĩa ũcoke ũthame niĩ nĩguo ndekire ngĩthama ngĩthiĩ gũikara kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Umoja tu tondũ mũndũ ũrĩa wonete Karanja ena thĩna hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ Karanja ndahana ũguo na agagĩcokeria Ngai ngatho mũno na nĩkĩo ndakorwo ndamwĩra ndiũ nĩkĩ ndĩrerwo sauti nĩ tũrorerwo thauti nĩgetha au atige gũthũka asante ndĩrauga ũũ nĩ yagĩra ndĩrauga ũũ thĩna ndũrĩ hakiri tondũ ũngĩonire Karanja hĩndĩ ĩyo niĩ ndonire gasitũrĩ kau na harĩ andũ mwĩkĩo Ngai aromũrathima mũno tondũ marĩ kuona kaũndũ magucagia woi Karangũ tũrehere ũyũ rĩu niĩ nani rĩ ngakoragwo ndĩna thirĩ na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ andũ acio nĩ monaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa platform ta ĩno mũndũ no ateithĩke kana tiguo ta rĩu kũrĩ andũ twanarehe o haha tũikaire na tũkambĩrĩria oro ũguo na Ngai akaringa kĩama na mũtũrĩre wao ũgacenjia ũmũthĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai atĩ ũrĩa Karanja aingĩrire haha hetagwo Oak Point tiguo ekuma ondũ harĩ mũndũ Ngai akũhutia o ta ũrĩa arahutirie Maono Lands Limited rĩu ndaikara Umoja tu ũkona nĩ ũrahinyĩrĩrĩka nginya kũrĩha nyũmba ĩyo nĩ kũremire nĩguo ndĩracokire ndĩrakĩona na mũrata wakwa aranjĩra njoke ndĩmũikarire kanyũmba gake rĩu haha kaĩ nĩho ndĩkĩrĩ ngwĩciria ndĩna kĩndũ mweri ũmwe tu haha ngũmũgeithia na wendo wa Mwathani inyuĩ andũ a Ngai inyuĩ mwaragĩrio na mũkaigua inyuĩ mwĩtha nyingĩ mũno tondũ nĩ njũkĩte function cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Karangũ agĩteithia andũ na ngwĩciria ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mokĩte o maita maigana ũna tondũ naniĩ nyendete mũno gũteithia andũ na toguo tũratarĩrio haha thutha wa rĩrĩa tuonire mathĩna marĩa mena Karanja nĩ tuoire jukumu ya kuma gũkũ tũgĩthiĩ nginya Mzee wa Nyama na nĩ ũhoro warĩ kĩeha mũno tondũ mũndũ gwĩtwo Karanja David akomaga thĩ ũguo thĩ okorwo nĩ metha-inĩ hake aigĩte mahiga akaiga mahiga mwena ũyũ ũngĩ nĩ mathĩna ndũrĩ mũtũro ũrĩa ũrĩ agacoka agekĩra rũbaũ rwa 6-1
na mutumia ni mutumia wake nä kä gatambaya hau atä kwä na ageni maroka nä å horo wa kä hana warä thä na nä må ru na njä re ta rä u andå arä a moete nyä mbo cia Karanja David å njä tä kä rie njuge o haha andå aya moete nyä mbo cia Karanja David na må tihetwo rå tha nä må ndå nä må hä tä tie må no må gä kä ra YouTube atä rä u we nä kå rä å rarä a na må ndå å rä a å ngä akomete thä ena thä na må ingä må no please tå tanoya makinya kuma rå cio å twethe å apologize gwä Karanja David na please hĩndĩ warakomaga thĩ ndwagĩrĩire gũkorwo we woete YouTube yake ũkonaga mbeca handũ ha nginya ũkĩmũtwarĩre mũgũrĩre kamũtu we ũkenage tafadhali ndagũthaitha nyamũ ĩyo ũmĩikũrũkie tondũ thaa ici tũraria Karanja David nĩ agĩa na raini yake ĩretwo Karanja David official na rwĩmbo rwake nĩ twarũ launch thaa ici ngwĩciria nĩ mweyonera ũguo ũngĩthiĩ YouTube thaa ici Karanja David official nĩ ũkuona rwĩmbo rwake rwa mbere rũretwo nĩ ndacoka rĩngĩ oguo ni uhoro kiri wa magania twoka ndi kiruta YouTube yakwa ndiri yagia yarungara wega biũ tondu nyimbo ciakwa ndiri ndahota guikia YouTube ciothe riu no nini oguo ndihotaga kundiha wega oguo riu njuge riu kira kindeithagia ndi gwitwo handu kirabu-ini ngakamba ngaina ndi ugakiona kanyamu kanini ga gugitindika ndaigua wa gweta YouTube ndaririkana niä ingä thiä thimå-inä yakwa ndore ndorona YouTube igä ciandäkĩtwo Karanja David kaä kå rathiä atä YouTube nä twambä te kå hingå ra ya mbere twahingå ra hä ndä ä yo ndacoka kä wanja twahingå ra ngä ona nyamå tetarathiä wega o niä no niä ndacokire ngä andä ka marå ma YouTube nä getha menye raini yayo kumbe å ngä mbä togwo thani nä kå hingwo ä horagio ikihingwo mbeca yahingwo mbeca ngihingura ĩngĩ rĩu ĩno ndahingũrire nĩyo ndĩaga hanini ĩyo ĩngĩ ndĩrahingirwo biũ na ndĩrĩ kĩndũ ĩreha he handũ itaranyita nĩ kĩĩ gwathire na mbere nĩgetha wone nyamũ ĩyo nĩ yathogothana ndonire ndĩrathiĩ wega tondũ YouTube rĩ reke njuge YouTube kũrehe mbeca ĩgagũtũmĩra yo nyene niĩ ndona ta iragera kwĩ mũndũ agacoka kũndũmĩra akandũmĩra agatuĩka rĩu we nĩwe woya mbeca akandũmĩra tarĩ we YouTube niĩ ngĩmĩthogotha ngĩmĩeheria